Oh yes, niribora mudo wetu CDM Kerato, but this time round aroge kwa remix mudo wetu Jose Gatutura arwetagwo kihatura tukinyirie wega thaa 10 ikahitukia dagika mirongo iri na inyanya mitabuni akameme kayo kamoige niyegetwo kata na nigetwo Chef Gathemba aka Wanya Thionda Most Kuori na nego katoka nigeza tuko tukihumuka twe hamwe na tena mudo wetu DJJ 254 Gatondo Finest adogi ya wekerezi finest Gatondo's finest ni Gatondo ni Gatondo no ngiye wikirezi yo haria Gatondo's finest toria wewe Subukia's finest hizo hizo kana mwisho nene sia giabo no ngoma kana ndo wasubukia yede Subukia pasi otherwise weekend ikote hana weekend yako rale finest yes naenda na mahizo mega na seti finest itiyoka guothe otia sitigekire kundu guothe aza ngira watiriri muthomi mugiri aikagia maitho na kamere ukona kura gwa wairo gwikirwo ezi yes yenda na weekend njega muno ndari kanitha kuria umoja na niturarathimirwo muno no ngiro no hana maguta hana Musa yes rindi au makirimaini agiuka ri ni andu matingia mukuhiriirie ni kuihurirwo ni uepo yes haya ni nani yako ndirakiri njuru ni ngithiangite o kidogo na aria tugicamanĩtie nao makĩnjĩra wĩre Chef Gathemba ni tumwendete na ukamugeithia itheka muno ati muskudi ucio waku ri uthi ukamugeithia ndakuma no nginya ngakinya ngeithi icio acio marauga ni manyendete ni muhirigo uriku ni athuri tondu he muthuri witagwo Cega wa Kanji muthuri witagwo Morris muthuri witagwo Evans muthuri witagwo Rafael Kiome acio othe na mundu gwitwo Mucina contractor acio othe ri tucamanĩtie weekend ugu hapa kure ani ndimendete na wendo wa mwathani yes riu undu uria weho ni atiriri ni ngoretwo ngikwira reke tutige kurituhaniria maica yes reke tutige guikaranira reke tutige kugiana muno tondu kaya mukana we by the way wajire ni ukunyonia na ne gukuhe customers we aya karaga gwikira ati ndungenjongerera ngurubu itetekirite ndore he andu mothe hwaire tukiumira ri tumerucamani haha thi yes tondu andu marakinya handu makauga atiriri ni mani muraria matondu riu ri andu mundu orokaga gwikira kaundu kagongona thondekete agathie gweka kagongona kau mukamurutira mbeca amamurutira ri agacoka kagia riu kiundu genuine ringi kia murimu ni ukire no ingirire mucii na ni ucio ndukiugaga hundi ugiuka ringi ukoraga ati mundu ucio ningi agukora ringi na ni murata waku ri ni ukore mohihi ni kuga ithe tutirakuruteirio muthenya uri ungi reke tuhuthanirie muturire tondu githomo kirahingwo wiki ino kwambiriria muthenya wa Wednesday kuria rutu makambirie kuinuka muthenya wa Wednesday na ni tugithie tamu ya keri nigetha marahinga thikũ 10 koguo hari nduku icio 10 ri umuthi utarere mweri 27 wa kenda 2021 yes na thutha wa nduko 10 githira ri school fees ya term 2 ni ugakorwo kibatarana gukorwo wi nayo hidi nika gathiko 10 gathiko 10 koguo ni kuga atiriri mahinga tariki 1 ri hihi ukenda gitoka kia gukorwo ikurihite tariki 1 kana gatati tariki 1 tariki 10 macoke cukuru ri ni ubataire gwetha school fees ya term 2 na ko ni nyumba uri haga ndikuga kuriho no kuriha o ihinda riu no muko mukiria ni murare na muzara ndonongererwo na kigokiura gigikarite giki COVID-19 koguo reke tutige kurituhaniria maundu riria rikiria reke twetagie indo riria turacibatara yes uti utindoke hinyiriria andu aria angi ukihinguraga group cia gwikenia yes ugoda cia gwikenia urona mundu okate ahingura group acoka kwagia na masekretari me group-ini yo oru muno mamuririkanagia rucini orauga ugoririkania na umaga no mundu ugenda wega ri ngwethio ngene mone ko brokoli mundu umaga group thaita cio tuku andu metoro no we sekretari matakomaga makorago magocokagia thaita thaithira ndeke mwe turogire utuguteithania ni tuguteithania tondu uti mundu wiiganagia na uti mundu ngihota no tia gwetherera kaundu ugwika nigetha utwitie mbia na thutha wa thiku igiri weka kaundu kau matamaka ukona mundu ucio ni acenjia ngarima good true very true yes mundu ucio ni acenjia ngarima ona angikorwo genuine ati he handu hangi ararutire mbeca icio kana na ngari ndu komba kombire
hiko cio thorekire ga wame na faroko ga mundu ria maenda murutire cia ngiri cia kwa igiri na ndara muthenya cio ndiarire kindu imagine na ni mona ni ngari araci ndi warathie na KDD uthithio kinogia mundu wa matano wa meri mundu ati mundu witu namba 15 akuje haraka tuandike jina yako namba 15 hata kama ni pledge icoke gitigia wiki igiri Yago, tafadhali mlipe pledges. Na nyinyi mnatoka mtoka kama mmeacha kitu. Si kutoka tu hivyo. Gogo, alazo kirikare kai tutia kulitohaniria muturire. Reka ndio utie mundu ngihota. No reke tukorwo ati kaundu kana turoga ati niko turateithania ri. Tiga guthondekerera kaundu na hau. Reke tugie na group. Ni twathiĩ twetĩtwo handũ group ĩkahingũra WhatsApp ati ni house opening. Yes, house warming. Ni nyumba ya ngũkũ. Ĩtagwo house warming. Yes, nyumba ya ngũkũ. Mama ya nyumba ya ngũkũ. Ni gukwendaga kwambĩrĩria kũrĩithia. Rĩu reke tutige kũrituhanĩria mũtũrĩre. Ni tondu hena maundu maingi muno maretu maroka magakora mundu uteharĩirie utangihota kwĩkĩra wĩika no kũngĩtuĩka atĩ we wakira kiro ũguo gakiro kona ikio na igũ ndĩna arata ingĩ thimũ-inĩ ĩno yakwa ingĩthondekaga kurubu njuge atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũthiĩ parental blessing ngĩrĩga twarĩ na mũthenya weekend na ndiramũrire ndingĩthĩnja mbũri ĩmwe na njuke na ageni akwa aranjĩra nĩ sawa andũ arĩa matagethwo ndĩna arata akwa makandehe kũ mweri 10 wa 10 ũgathiĩ tũgakũhothera 300 ugathi ukanekera muthenya waku 50 icike ciothe ugaikia muhuko na ite twaruta kirathimo ni kiri thogora tigacheni ngaikira KDD akaiv yakwa rio ma ucoke gogotore utomba tuinye gicicio ntura kugia ate kwera atathege utwetaga atathege tutathire kutabia kurubine yaku omanya he kuguru kugatiagite ngiri 2 cia kwa yes ndakuona uguthia wina remote ugukambia ngari onywinywi ndiugaga icio iyo remote ni ngurite mbeca ciakwa ona ngeke mukoro mutunye remote ni ari kana irio kone mutumia urathi kuraciria mbeca iria we ona ungita mundu age kurutwo na 10 andu magutwara ati ndungitiria ruracio ru koguo no wibangite na mbia ciaku sana mutumia by the way ni waku ithu tukaga gwikira wire na gukenanira ithu turukuguragira tubataire kugurira mutumia na turie yes tuke turie ukorwo bangite ugikinya gutwita tondu riu ri kuracia ti emergency yes kura uhiki ti emergency pre-wedding ti emergency parental blessing ti emergency niki atuma tugie tugutware thubukia ukageithie mamu wanyu na baba wanyu na kinya thimu igwa kakamuhurira ko tainukaga urenda gutwarwo ni ututhie tu ngari 50 au thiko hurwo ati no tu kwanza no tuthire ri cukuru ri hakuhi ni tondu kwa juko isagire kuringana na primary riu iko tugathire sidai primary ngari gabanga mutaratara gathima igoka kinya gwitungitire ati ona tutingithie ndukurathimiro kwanyu mucie ni tondu kairie kahajunja ni kanini riu ugatwara igongona primary na ni kurathimwo ni aciari aku we tutigithiei ada uthi kurathimwo enda nyumbani eta mutumia waku na muthuri waku muthie na ciana cia kana we ciana cia kuthie thira baba ndoka baba kumatha kugira kirathimo no kamenya ati githogora uguo tueterera ati mutiro 300 umutwarire 50 etha ciaku wewe mwenyewe wethe 50 ciaku ukuigwa ni maniru uraigwo giciruta anwe baitha ona ngithie na 200 utige 50 ucoka na 150 ona atie kirathimo ngimara kio muzi ucio githogora kiragwo githogora kirathimo tigane mucatho ukite haha andu maroka kaigura ati I'm requesting I'm humbly inviting you ati ukandwara gwitu parental blessing we tutigithie ana kurathimo thie konyu mucie no te aciari kirathimo kiria kinene biu ukore baba wanyu hau umwire baba ni ndoka na ndoka kumatha kirathimo ni wewe wina kirathimo giakwa ndoka hana ndina twana tu twakwa na wambere ni sorry ni riria wanjaragiria kuhiria ngoci yes baba ni akare cigo njega ikuige na cienge kinya muci waku na ciana ciaku ugacoka na guku waka uke bypass to free kuka na balance tutigithie akinya handu mundu kaigwa riu ningi ni cingihire muno ona ubrokete uguo brokete masora ugire uguo ndira receive ta 8 ni kuongeria ni kana no getekera nawe uthu ma kumenya uria ugekira ngurubini
Sawa nä muthenya mwega muthenya wa Monday ya tariki 27 mweri wa kenda mwaka wa 2021 twikonyita ugeni thiini wa tabarira ya homuka ya muthenya wa umuthi nie ngetwo Katana na nigetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo Most Kuodi na mbeca ni